Kwa ihinda rĩa mĩaka 7, mũtitũ ũyũ wa Njũkĩrĩ kaunti-inĩ ya Embu ũkoretwo ũrĩ gĩtumĩro gĩa ikeno, agendi a kuma bũrũri-inĩ ona nginya nja wa bũrũri magĩũka kwĩgangara na kwĩrorera ũtonga wa kĩmerera ũrĩa ũrĩ mũtitũ-inĩ ũyũ. Even the activities iria twĩ nacio tũvotete kuongerera, including iyo mũnthĩ ĩyo tũkũlaunchaga ya marathon na swimming pool ya maĩ mabiũ, nĩ kũgeria gũkũria the hospitality industry nĩguo tũkorwo twĩna maũndũ mengi customer mangĩũka. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa kĩndũ ta Madaraka Day, tũtirarĩria tu andũ gũka kũmama, but tũrarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa customer mangĩũka na matigakore nginya na haraka ya gũcoka, but mavote gũkorwo nĩ ma take advantage ya activities iria twĩ nacio, kana nĩ mavota ku enjoy nginya maũndũ marĩa tũra offer as Camp Ndunda and even as Embu. Makĩria na gũcangĩra harĩ ũramati wa marĩa matũrigicĩirie, mũtitũ ũyũ ũkoretwo ũrĩ kĩgucĩrĩrio kĩa ũgendi na makĩria ũgendi wa Akenya. Na nĩkĩo ndĩroria thirikari nĩ ĩtĩkĩre kũ encourage local investors, local tourist. Nĩ kũrĩ na opportunities ta ũrĩa ta iria ikoragwo rũraya. Mwanake ũyũ nĩ ekĩte maũndũ megũtũma local tourist na international tourist iroima all over the world, all over the country, magoka team building, magoka gũkoma gũkũ. Tondu previously Embu ĩkorete ĩ what we call a transit town, but with Camp Ndunda rĩu nĩ tũtuĩkĩte a destination town. Andũ nĩ maravota gũka mokĩte specifically to Embu. No ona thengia wa ngumo ya mũtitũ ũyũ, ndũkoretwo ũtambũrĩtwo nĩ thirikari na ũguo ũkaga gũkorwo ũkĩamũkĩra kĩgĩna gĩa kũũramata. Tulipata Njukini Forest in Kirinyaga is gazetted, lakini Njukiri Forest ile iko Embu County is not gazetted, na tunafuatilia hiyo process. Nataka kuomba kwa heshima PS wa forestry aweze kuharakisha hiyo process tuweze kupata gazette notice ya hii msitu yetu ndio iweze kupata resources zile zinatoka kwa serikali bila mingi kupotelea, kwa sababu it's not a gazetted forest. But thirikari ĩno ũhoti most rĩrĩa twararia ũhoro wa kĩndũ ta Magical Kenya, ũkoraga they are concentrating maybe probably on national reserve, but mativenchaga mũno thĩinĩ wa indo ta activities iria tũvecanaga kana accommodation ĩyo tũvecanaga kana kĩndũ kĩngĩ andũ mangĩka extra unique. Na nĩkĩo ũrona rĩu nginya nthĩ cia nja irageria kũthondeka kĩndũ gĩkĩ, package kĩrĩa marona gĩti kũndũ kwĩngĩ. Oho nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa thirikari na makĩria rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA nĩ mũngũrũrio wa kũhĩtana na maratathi ma mĩnyore, makiuga maratathi maya nĩ kĩrĩi kĩa marĩa matũrigicĩirie. As population grows, the biggest threat that is being posed to the environment is the management of waste. And as NEMA, we are currently preparing all the necessary regulations to ensure that solid waste, it becomes an investment. Rĩrĩ honge cia ũgendi ireyũkĩrĩria kuma kũrĩ igũtha rĩa COVID-19, thirikari ĩrathingatwo ĩnyitĩrĩre honge cia andũ kĩũmbe cia ũgendi nĩguo kwambatĩria rũhonge rũrũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria.